Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na aciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Akanie indo iria Gideoni na Jefitha mahotire ita Yesu arĩ matu-inĩ njĩra-inĩ nĩwe mũthĩnjĩri wa ngoro ciothe nake roe mbara-inĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ nĩ ũndũ wa gũthaitha nake akĩonererio njĩra Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa thingi na arĩa nene ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri wĩ kĩrĩkanĩro kĩgongona ĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai ĩmamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa atũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimĩte na akawamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova nĩake gĩthĩnjĩro kũu nĩho yarĩ irathimo kĩgongona ĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai ĩmamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli arĩa ĩtĩire akiuga we nĩakĩra Jehova kĩgongona akĩhanda ihiga gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai ĩmamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani akĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona ĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai ĩmamũng'etheire Jerusalemu ĩinagwo andũ othe matairwo magĩtwarwo Babuloni matũũre kuo mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake rĩtheru ĩkĩgongona ĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu ĩinagwo andũ othe matairwo magĩtwarwo Babuloni matũũre kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake rĩtheru kĩgongona ĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai ĩmamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrira mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magake hekarũ theru nĩ irathimo kĩgongona ĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mamate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona ĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai Kũu nĩkuo ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩo gĩikaire arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩamata gwaka gĩikaro kĩa na ĩgĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'ethe. Mũtikahumbwo kanua na ihaki Arĩa othe Jehova nĩ mwaki ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Ngai akanyũmba nĩakĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango wĩ hinya ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ Gĩgagũtonyerwo nĩ andũ othe maraika ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ningĩ kĩhota na ũhoro No thugi wothe nĩngaihingũrĩrwo ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩkwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro Theru nĩngaihingũrĩrwo ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwaigua wĩtĩkie na ngoro theru Na ciĩga wĩna maihingũro ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ibungũro ciothe ciĩtagwo ihaki Na mũthamaki Jesũ ndakarĩoya ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩ watho na ũnana Ningĩ na na ũthamaki ũthamaki ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ibuku ya watho na ya Marĩtwa na muoyo ciandĩkĩtwo andũ athingu ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatahĩka riko Andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ũcio nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai matwathuri na atumia othe Na anake na airĩtu ona tũhĩ na tũirĩtu ũkĩra itoro ithuĩ mwĩrirĩrie njĩra ya muoyo ũhoro ũrĩa mũtarĩ wa maĩ igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa Ũhonokio Jesũ akĩira andũ Jesũ imagerio-inĩ magerio-inĩ make Petero na Jakubu na Johana makĩrathimĩrwo kĩhana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia mĩoyo ya andũ othe yume Shaitani igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ũhonokio Jesũ akĩira andũ Nĩ Mwathani twathurire Petero Petero na Jakubu na Johana atatũ akĩmabatia kĩrĩma gĩtheru akĩmahoera mendane mũno apime ũkiuma Musa na Elija moke matuĩke aira igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa Ũhonokio Jesũ akĩira andũ othe Gĩgakĩgeka Jairũ Jesũ ĩkahonia Ndetĩkĩrire akorwo andũ aingĩ Tiga Petero na Jakubu na Johana oigi Jesu amathurire matuĩke irama na ithe wa kana na nyina makorirwo hamwe na iracio Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ĩa ũhonokio Jesu akĩire andũ Ĩ mũthenya Jesu agũkua wakinya atwarire Petero nundu ina Jakubu na Johana akĩmera akĩmera hingo Yakobo nĩ nginyu rĩu ikarai wĩyũgĩte na mũtikanakome Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa Ũiya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Maũndũ atuo kĩmũrĩ Jesu arĩithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petero na Jakubu na Johana irama akĩmũgaĩra hinya mũingĩ na ũtheri mũnene aũtwarĩre ndũrĩrĩ yonoke Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa Ia ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Paũlũ ainũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩa tũmũthĩ Petero akĩmaheana ũhoro wa ma Jakubu mũira wa maoko akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩre Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa Na ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩra na ma Ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru Inyuĩ tigai gũcoka mũigue inyuothe Nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake matangĩaciarirwo Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa Na ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre na ma Ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru Inyuĩ tigai gũcoka mũigue inyuothe Nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake matangĩaciarirwo Igua igĩtina kĩa nyũmba ĩno Na ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Mwathani oigire matuĩro Imatakarũrũka akiuga acoka gũka ta matukũ ma Nuhu Ĩrĩa tonyire thathina ĩkĩninwo na gĩkuũ Ĩtaigua na inyuĩ mũmenye ĩno taguo ĩmũatĩrwo mwakwĩrira Ngai ũrĩa Ibuĩ kĩhoti wa Jakubu Ĩrecinire Sodomu ĩrokĩarĩkia kuma kuo Ĩmaitĩrĩrio Filisti na mwaki wa thabura Ĩtaigua na inyuĩ mũmenye ĩno taguo ĩmũatĩrwo mwakwĩrira Jehova nĩanyariirire Misiri akĩgayania andũ arĩa ũranagĩra makĩaga kũmwĩhoka Nake akĩenda Ihĩndwa ĩmathirĩre werũ-inĩ Ĩtaigua na inyuĩ mũmenye ĩno taguo ĩmũatĩrwo mwakwĩrira wakoiga nĩ ndanina ndakĩnda mũgũnda wothe Ĩno mahuti ndatiga Ithenya ithĩni na indo ciothe iria irĩ kuo Ĩtaigua na inyuĩ mũmenye ĩno taguo ĩmũatĩrwo mwakwĩrira kũmwĩhoka Ĩmaitĩrĩria thiriti na mbura ĩtaigua ithuĩ mũmenye no taguo ĩmũatĩro wa kwĩrira Mwetanĩre Ngai ĩtũrai mwendanĩte nginya mũthenya ũkua Ngai na Jesũ na Roho matũra mendanĩte ĩmaiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia arĩa angĩ athuri na atumia mwetanĩre Ngai ĩtũrai mwendanĩte nginya mũthenya ũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte ĩmaiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia arĩa angĩ Igwe anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia Ũciaro nĩ kĩgongona tũrai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho ĩmatũra mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia arĩa angĩ Ũyũ nĩ watho Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo aheirwo andũ arĩa atheru matũra makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho ĩmatũra mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia arĩa angĩ Jesũ watho ũcio matũrire Tondũ nĩ methirire ũrĩa mũciarĩre Ngai na Jesũ na Roho matũra mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia arĩa angĩ arĩa maregaga Ngai makeia maathani make Ĩmagatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo nĩ Jehova na Jesũ na Roho matũra mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia arĩa angĩ Mũteithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mũige maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũra mendanĩte maiyũirwo maiyũirwo nĩ nĩ ũhoro ũhoro wa wa ma ma gũtirĩ ũcambagia arĩa angĩ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Ndu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmahonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa ũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo ũgakenwo nĩ nyama igaikata thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu Ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Ngai akĩmuonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo ũgakenwo nĩ nyama igaikata thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova makinya iria-inĩ itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnenia Musa Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena wũi ũguo nĩguo ũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu Daudi atwarĩre ithe irio mbara-inĩ akĩigua Goria tharuma maguta matheru mothamaki akiuga rekwo akarũe na njamba ĩyo akĩrumwo ingĩetĩkĩria akĩũraga njamba ĩyo magĩkena tuge ũguo nĩguo ũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene tũine ũguo nĩguo ũgakenwo nĩ nyama iria ikahota thĩ ũthamaki Ahorane na Saitani atuĩke kĩgongona agĩteũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiuma thakame na maya gĩkũra andũ othe gwĩkoma ithe agĩkena Ũguo nĩguo akerwo mĩgombo ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo Mĩgombo ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova nĩaneanire ndũru ũmeyũke thĩ ĩarĩ noru kwĩ ndũrũme cia igũrũ na cia thĩ matu-inĩ no kĩgirĩko kĩa maroho marĩa theru kĩmakĩũragia roho Karĩkaya tũhe thũmbĩ ndũrũme yathĩnjĩirwo Iburahĩmu arĩa ndũrĩrĩ ikĩrwo itwarĩrwo maguta mayo inyue matu-inĩ no kĩgirĩko kĩa maroho marĩa theru makĩũragia roho Karĩkaya tũhe thũmbĩ atariĩ ta thabina Ĩmainĩ thĩinĩ yarire kuetha cia mĩthemba yothe matu-inĩ no kĩgirĩko kĩa maroho marĩa theru makĩũragia roho Karĩkaya tũhe thũmbĩ akaringia indoro rwa thĩ yothe Matu-inĩ no kĩgirĩko kĩa maroho marĩa theru makĩũragia roho Karĩkaya tũhe thũmbĩ Mwathani witũ nĩageta arĩa me igũrũ othe mone ũtonga wa mata marĩa taĩte thĩ matu-inĩ no kĩgirĩko kĩa maroho marĩa theru makĩũragia roho Karĩkaya tũhe thũmbĩ Ũira wa Jehova wa nyũmba njige Mathani ĩthĩrĩ irumi na irathimo na irigĩirwo nĩ nĩũhotie nyũmba yaherirwo arĩa metĩtwo matonye Ĩmainainaga ĩmakamaka ĩgoro ikainagwo nĩ kĩeha ciamenya nyũmba ĩyo Ũiye ĩrĩ irumi na irathimo ĩmagomane na Jehova ĩmĩ maathani matũmire ĩhokekwo na marurumĩ nyũmba yaherirwo arĩa metĩtwo matonye ĩmainainaga ĩmakamaka ĩgoro ikoinagwo nĩ kĩeha ciamenya nyũmba ĩyo ĩrĩ irumi na irathimo ĩmatigĩirwo atũmwo atatũ kĩrĩma kĩaiyũire ũtheri na mũgambo Ũkiuma igũrũ Mekĩtwo matonye Mainainage makamaka Igoro ikaina kũnĩkĩeha Ciamenya nyũmba Oiye ĩrĩ irumi na irathimo Atoria mbara Inatonyire Ĩnjĩra Inathakame ũira Makĩrĩkanĩro kĩerũ Nyũmba yereirwo Nao Ĩharĩa metĩtwo matonye Mainainage makamaka Igoro ikaina kũnĩkĩeha Iciamenya nyũmba ĩrĩ irumi na irathimo Iwe gĩtugĩ kĩa ihiga Ĩgagũtira ngoro ciothe Rũthanju rwa itherereirwo arĩitharie makanitha Nyũmba yereirwo Ĩharĩa metĩtaga makamaka Igoro ikaina kũnĩkĩeha Ciamenya nyũmba ĩrĩ irumi na irathimo Ndũrĩrĩ ciothe Nĩ imenya Ĩrũrĩmĩ rwa gatũrũme rwatuirwo thimwĩrĩ ũhoti Yune itĩ cia thamaki a thĩ Ũmbeereirwo metĩtwo matonye Ĩmainainaga Igoro ikaina kũnĩkĩeha Ciamenya nyũmba ĩrĩ irumi na irathimo Gĩtina kĩa maitho ma ngoro nĩ maathani Nayo Igoro ĩtarĩ na maathani rĩrĩ maitho na ibuku nĩ riũa Rĩrĩa rĩothe wa thĩ Nĩakonwo nĩ mĩhĩrĩga yothe Rĩrĩa ikũrũka na mwago wa araika mamũtongoretie mawete indo cia mbaara Nake Iburahĩmu Hinya wa irĩkanĩro Ĩnakorwo na ciana ciake igĩrĩ aigĩtha nĩ metwo moime ituri-inĩ cia thĩ Sanorimũ atũkenge Ciana ciothe na ithua na itumumu arĩa mateo arĩa nene manyihio Gĩtina kĩa maitho ma Magoro nĩ maathani Igoro rĩtarĩ na maathani rĩrĩ maitho Ĩna ibuku nĩ riũa Rĩrĩa rĩothe wa thĩ Nĩ mũhuro wa riũa Ndũrĩrĩ hamwe na Isiraeli Ĩgaria mũthomeire mũciri ũrĩa Amana kĩroto nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai Mwathani Jesũ rĩrĩa Rĩrĩa ambatirie Ona Jakubu ona Johana kĩrĩma igũrũ akĩmaitĩrĩria maguta matheru Nĩguo mwahumbirwo Ĩkĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe Hĩndĩ ĩrĩa mwaitĩrĩirio maguta Mũgĩtuo itugĩ cia thahabu Mũcuragio tawa Nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai Ndungata ciothe cia makanitha mwaigĩrĩirwo moko mũkĩta mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtuo aira nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai athuri na atumia hĩndĩ ĩrĩa mwaigithanirio nĩ kanitha aira mehumbĩte irĩkanĩro na mĩtwa ya ma nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai makeneire tu mũthenya ũrĩa mwaciarirwo rĩngĩ nĩ kanitha gũkĩbatithio marĩtwa merũ aira marũkĩo nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ciana nĩ theru ciarathimĩirwo ũthamaki wa Ngai nĩ Jesũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩmenyerere kũhĩtithia kamwe nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ndamũthaitha mũtũre na kĩeha mwamenya mwĩtire na Ngai na Jesũ na Roho mũkĩmera nĩho aiganyu nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ndamũthaitha mũtũre na kĩeha mwamenya mwĩtire na Ngai na Jesũ na Roho mũkĩmera nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai. Amen. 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 Ndaigua no mũrathiĩ mũkĩgĩaga na thing'a mũkũigua ta mũngĩthiĩ na mbere rĩu no mũrathiĩ mũkĩrikagĩra korwo no ũrathiĩ ũgĩtonyaga wega. Thank you mũno mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai. Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ciaku cia gũtũũmĩrĩria ona gũtwĩkĩra hinya ona gũtũhoera tuiga atĩ Ngai nĩ egũtũteithia o ta ũrĩa twahunjĩrio nĩ mũhunjia atĩ nyũmba ĩno ona nini no ĩrĩka atĩa no ĩrĩarama no ĩrĩtherema no ĩrĩneneha no ihinda rĩa Ngai tũgweterera tu rĩakinya hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩ he rwĩmbo rwitũ rũrĩa tũinaga rwĩmbo rũu tũtingĩthiĩ tũtarĩkĩtie naruo rwĩmbo rũu ũrũrute 221 nĩgetha tũrĩkie na rwĩmbo rũu nĩgetha rĩu tũcoke tũhoerwo mũtungatĩri gwĩtwo Father agagĩtũhoera nĩgetha twambe tũkĩgeithanie na tũkĩarĩria andũ tũkĩmere kũrĩa tumĩte. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Rwĩmbo rwitũ sick tune itũ no nginya tũhinge nayo. Bwana asifiwe. Amen. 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 Na nderwo ndĩmũgeithie mũno nĩ Bishop. Bishop anjĩra ndĩmũgeithie mũno nĩ mwageithĩka mũno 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 mũno. Bishop John Gĩthirĩ atĩ nĩ eroreire tabarĩra ĩno. Hallelujah. Na rĩu nĩ tũgũgĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai tondũ wa ũguo ekĩte. Na mũtabarĩri ũrĩa mũnene mũno gũkũ mũrori wa maũndũ ũgwĩtwo Salome onake e mĩtambo-inĩ eroreire mũno. Ngai arokũrathima na agwĩke wega. Nĩ tũrona ndũmĩrĩri cianyu ona inyuĩ andũ a kamera othe Ngai aromwĩka maũndũ mega. Tito wa Bethi nĩ ũmwĩrĩga mũhunjia ũcio ndimwĩrĩga no nĩ ndĩrona mĩtambo-inĩ e mĩtambo-inĩ onake nĩ atwĩroreire na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho onake nĩ tondũ wa ũguo areka. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime Tito wa Bethi ona inyuĩ arori arĩa mũrarora mĩaro ndĩkae kũhagũka. Nĩ twakena mũno. Hena madamu wĩ haha ararora kamera ona we koiga ũrĩa arenda. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngai akũrathime mũno onawe na agwĩke maũndũ mega. Timotheo ũyũ rwĩmbo rũrũ tũtingĩthiĩ tũtainĩte bas tondũ rũrũ nĩruo cigĩtiuni itũ tondũ nĩ rwa mathaithana na tũkĩte gũkũ nĩgetha tũthaithane. Ngai igongona itheru inda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro nĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie no rimũ Ngai wakwa itekũmenya Ndagũthaitha mwathani Tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Tungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo Ndagũthaitha mwathani Tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩgũithĩtie na ngoro ngĩrĩraga Ngai nawe njĩtĩka thecereirie maru makwa rĩu tĩri-inĩ hoe ndĩagĩire bata Ndagũthaitha mwathani Tega matũ thambie njerũhe Ngai ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Ũkandekererie Ngai wakwa Thũ ciakwa itigakene Caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Ngai wakwa Rikwa nĩ tha nenaia rĩtwa rĩaku Ndagũthaitha mwathani Tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Ũmĩrĩru ngũgwĩtia Ngai ndikũrũkĩria menyo Nawe ndonakĩho na ũkirĩrĩria magerio mothe nginya ndonye mbĩrĩra-inĩ Ngai ndagũthaitha mwathani Tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Ndagũthaitha mwathani Tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Ndagũthaitha mwathani Tega matũ thambie njerũhe ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ Ũguo nĩguo twagũthaitha Jehova Ngai atĩ ũtege matũ nĩgetha ũtwĩtĩke mũthamaki wa twambatia mathaithana na kũrĩ we Jehova Ngai nawe tondũ nĩ ũroraga ũhehenjeku wa ngoro awa mũrungu ndũgatindĩrĩre mohũthũ ma mĩĩrĩ ĩno mũthamaki wa tha ĩndĩ cũthĩrĩria matanya ma ngoro citũ ithe witũ nĩ kũhutia ngoro yaku mũthamaki wa thamaki watwĩtĩkĩra Jehova Ngai wĩra ũrĩa twarĩkia kũruta mahinda-inĩ maya Ngai ũrogũkinyĩra ũrĩ igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega nĩgetha wakenio nĩ mũcingo warĩo mũthamaki wa thamaki wĩtĩkĩre gũikũrũkia kĩrathimo harĩ ithuĩ mwathani ithe witũ ithuĩ tũkũinaga ahũri a indo iria ihũrithanagio ikagamba mabundi ma mĩtambo mũthamaki arũgamĩrĩri othe a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV twetia kĩrathimo gĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ nayo tabarĩra ĩno mũthamaki wa tha twamĩhumbithia riri waku kwendeka kũnene mũthamaki wa tha nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩrohutia andũ aingĩ mwathani ĩrokinya ithe witũ kũrĩ ndũrĩrĩ nyingĩ na ĩtuĩke ya kũgarũra mĩoyo mĩingĩ weka ũguo Jehova Ngai ngumo ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku eroreri othe mũthamaki wa tha arĩa moima mĩtambo-inĩ ĩno awa mũrungu twametĩria kĩrathimo gĩaku kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ mwathani ona nyũmba yakorwo ĩ ngunderu mwathani we ihinda rĩaku rĩakinya nĩ ũkũmĩaramia nĩ kũgĩa na andũ aingĩ nĩ gũtuĩka njamba ciĩ hinya nĩ koima athamaki nĩ tondũ we nĩwe ugĩte ũguo kĩhingie mĩhĩtwa yaku mwathani hingia kĩrĩkanĩro gĩaku Jehova ona mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV ĩrokinya mabũrũri na mabũrũri na nĩgetha ĩtuĩke ya gũkinyĩra ngoro ngoro nyingĩ. Mahinda maya nyũmba ĩno nĩ nini Mwathani, no we nĩ ũkũhota kũmĩaramia, we nĩ ũkũhota gũtũma ĩthegee Mũthamaki, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Watũhingĩria macio mothe Mũthamaki, ũrokumio na ũrogocwo. Rĩu tũkiumagara Mũthamaki wa tha, twahoya tha cia rũgendo, gitĩra mwĩroreri witũ, gitĩra andũ othe Mũthamaki wa tha, arĩa manyita itemi kiugo-inĩ gĩaku Mũthamaki, nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. Watuĩka ũguo Jehova Ngai, ngumo ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Thank you muno, thank you muno Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa wĩra mwega mwaruta, na nginya kiumia kĩngĩ mwĩroreri wa Theophilus na Mũrata wa Ngai TV tukagomana nawe o haha mĩtambo-inĩ ĩno na TV-inĩ ĩno, na Ngai arokũrathima na akwaramĩrie mĩhaka. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Nĩ tũkũgeithio nĩ our sister Deborah na agĩtwĩre kũrĩa tũngĩmuona. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo atuĩkĩte wa gũtũkinyithĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha tũke tũmũthaithe nĩ kũmenya Ngai arĩ kĩgoco gĩake. Wa mbere ngageithia eroreri a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai, ngacoka ngageithia my mom and my dad, mũthuri wakwa arĩ hau mũciĩ hakũrĩa mũkinyara njikaraga itũũra-inĩ rĩa Juja Darasa Murera. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Debora aiguĩka ta angĩiyũrwo, aigua no arengire o rĩmwe tondũ no athiome. Haya, Debora. Yes. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus TV, mũndũ ũmwe na Mũrata wa Ngai. Ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa gũkorwo ho ũmũthĩ, ona gũkorwo ho gwaku mwĩroreri witũ no kĩheo kĩega, tondũ ũkorwo ndũrĩ ho ona ithuĩ tũtingĩhota gwĩka ũguo tũreka. Thengiũ Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere na gũtwĩroragĩra. Njĩtagwo Debora na rĩtwa rĩa ũini njĩtagwo Njeri wa Beni. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩmũgocaga ndĩ mũhonoku, na nĩ tondũ wa ũguo twĩ gũkũ nĩ tondũ wa mathaithana. Ndakwĩrire last week tũthiĩ na mbere na gũthaithana, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũtũria no gũtũra tũthaithanaga. Ũguo nĩ ndakwĩra mwĩroreri wakwa ũikarage ũguo nawe ũgĩthaithanaga, nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Ngai endete tũkinye. Ngai witũ aromũrathima. Ndaiga njĩtagwo Njeri wa Beni. Facebook, YouTube, TikTok ciothe nĩ Njeri wa Beni, na ũngĩingĩra kũu no ngene tondũ harĩ ũndũ ũngĩnjĩkĩra. Ngai akũrathime. Namba yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo mwĩroreri wakwa nĩ 0713 690 178, 0713 690 178. Mbarikiwe sana nginya wiki ĩngĩ. Amen. Reverend Mwathani arogocwo. Mwĩroreri wa Theophilus TV, na nĩ ngwenda gũkũgeithia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda gũkiuga Ngai nĩ akĩte wega nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũkorwo tũkĩte kwambatia mathaithana na kũrĩ we. Ona we rorero wa Mũrata wa Ngai TV wĩ hamwe na ithuĩ, no tũgũkena mũno nĩ tondũ wa gũtũhe ngwatanĩro kana company, tondũ tũngĩmenya tũrũgamĩte haha na rĩngĩ mũtiragunĩka na mũtirateithĩka, ngoro citũ no inyitwo nĩ kĩeha. No nĩ tondũ ũrĩa mũratũhe feedback njega, ngoro citũ no ikũraha Ngai na no igũkena mũno nĩ tondũ wa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũgoca na kwambatia mathaithana, na nĩgetha nake Ngai e matu-inĩ atũkinyĩrie kĩrathimo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau, na hunjagia kũrĩa gwĩtagwo Kahawa West, na nĩ nyonekaga kuo mũthenya wa Wednesday Taira, na nĩ nyonekaga kuo mũthenya wa Friday kuma thaa 10, na mũthenya wa Kiumia nokuo tũkĩhũraga drama, na ũngĩgĩũka kuo angĩkorwo rĩngĩ wĩ mwena ũcio kana ũrĩ o kũrĩa Mwathani angĩgũtũma, tondũ andũ nĩ magĩtũmagwo na nginya ndũmĩrĩri, no tũgĩkene mũno. Namba yakwa nĩ 0721 268 187, 0721 268 187. Na Ngai witũ arokũrathima na arokwenda, na maitho maku na moko maku matikehere thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. He handũ he kaũndũ njiguaga gakĩrwo atĩ na ndũgathiore mĩtambo, ndwĩgũthiora mĩtambo nĩ gũthiora wehere. Rĩu ikara oro hau, keep it there, Theophilus and Mũrata wa Ngai TV, na Ngai witũ arokũrathima. Amen. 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 Father, tũgeithie no twĩre kũrĩa ũkoragwo. Bwana asifiwe. Amen, amen. Marĩtwa ndicenjetie, no Evans Karanja, no njĩte Father. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩigua ngĩtwo Kapoa, mothe nĩ makwa nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Ndungataga itũra rĩa Juja Murera Darasa. Ũngĩũka kũu ũrie kanitha wa Christian Worship, nĩ ũkuonererio na nĩ ngoragwo kuo mũthenya wa Friday na ona mĩthenya ĩno ĩngĩ ngoragwo hau hakuhĩ kanitha-inĩ. Ũguo mũndũ wothe angĩkorwo na ibata no tuonane mahinda mothe na Ngai aromũrathima. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ nyũmba ona yakorwo ĩ nini, Ngai nĩekũmĩaramia na nĩegũtũma ĩthereme. Amen. We mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, Ngai arokwaramĩria nyũmba yaku. Amen. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa hamwe nawe. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. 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 Sam. Oh. Joel. Yes. Mwathani Jesu arogocwo. Joel Ng'ang'a nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa Ngai ahete. Makanjĩta Joel wa keyboard nenda-inĩ ciothe, makanjĩta Joel wa keyboard. Ngakenera mwathani tondũ it's a privilege ona gũserve thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV and mũthikabu mũnene John Gĩthiri. Ngai akũrathime mũno. Still thengia ya keyboard nĩ nĩ gwaka njakaga, na nĩ wega mũndũ ũkĩaria ũrĩa ekaga. My occupation is that nĩ gwaka njakaga, na angĩkorwo wĩna mwako ũngĩenda gwakĩrwo kana ũndũ wothe wĩgiĩ construction ũngĩenda consultation, niĩ ndĩ haha. Na tondũ Ngai nĩ ahete gĩthomo, ona wona ndĩ mũnini ũguo nĩ ahete gĩthomo na akahe ũgĩ, so nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni. Namba yakwa nĩ 0791651160. Ũngĩnginya na namba ĩyo hĩndĩ o yothe nĩ ũkũnyona. Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you very much. Cokera namba ĩyo. Namba yakwa nĩ 07 0791 65 1160, 0791 65 1160. Anything concerning construction or anything concerning keyboard and ũhoro wa kũina, I am here for that. Thank you very much. Ona kiremba menda mere moke. Thank you. Thank you. Karibu sana, Sami. Thank you, mũnene witũ, pastors, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ director, our Bishop Gĩthire, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ ngurubu ĩno. Wa mbere nĩ tondũ wa ũguo mũranyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ na ihinda iritũ, ihinda rĩrĩa ndĩrarucire my brother, na ona mũrandũmĩra mũtungatĩri aroka nginya mũciĩ, aroka aratũnyitĩrĩra, aroka araria ciugo njega, andũ marakena. Na koguo nĩ ngwenda wa mbere gũcokia ngatho kũrĩ Theophilus TV director, Mũrata wa Ngai director. Ũguo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe tondũ ũguo mũranyitĩrĩire. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samueli Njoroge na ndĩ mũhonoku. Niĩ ndĩ mũhũri wa ndarama, na ũngĩenda ũteithio o wothe wĩgiĩ instruments, wĩgiĩ PA, wĩgiĩ mĩcemanio ĩrĩa yothe wĩnayo, ũngĩkorwo nĩ mũcemanio mũnene kana mũnini, ũngĩenda ũteithio ũcio wothe, mawĩra macio nĩmo ndutaga. Ũguo niĩ no hote gũkũ direct ũrĩa ũgwĩka, no hote gũkũ advice na indo iria ũngĩgũra, no hote gũkũ advice kana no hote gũ o no tũhote gũgũthondekera either kanitha waku kana harĩa hothe ũngĩenda kũ install PA yaku kana sound yaku o yothe. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Na recordings ciothe, ũngĩenda gwĩka recording ya music mũthemba o wothe, no ũnjarĩrie na namba 0728 333 240. Ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie na namba ya 0728 333 240. Ũguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ our Pastor Sami, na nĩ ngwenda kuga atĩ Ngai witũ aromũrathima tũrĩ ithuothe, ngurubu ĩ yothe, tondũ Ngai witũ nĩ mwega. Thank you. Amen. Amen, amen, amen. Ona niĩ nĩ ngũcokia ngatho na ngũcokia ngatho gwĩ CEO wa Theophilus na Mũrata wa Ngai na the manager nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte nĩ gũtũnyitĩrĩra, tondũ nĩ marũgamĩte na ithuĩ na makarũgama na ngurubu ĩno ya mathaithana. Ngai aromũrathima mũno. O harĩa hothe mũrĩ, rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Nĩ tũkũhoera atĩ Theophilus TV na mũrata wa Ngai nĩ igũthiĩ kũnene, tondũ maandĩko nĩ matwarĩria moiga atĩ nyũmba ona ĩ nini gũtirĩ kĩgiria gĩa kũgiria ihinda rĩa kinya ĩke atĩa, rĩthereme na yarame, na ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu nyũmba ĩno ya Theophilus kwarama. Mũthikĩrĩria, Theophilus TV ĩkĩarama, o nawe twarame hamwe nawe. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ripoti cianyu iria njega, message icio mũtũtũmĩire cia gũtwĩra ona nyĩmbo iria mũkwenda tũmũinĩre. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ikaragai o hau na mwetagĩrĩre o kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra programu ĩno ya mathaithana nĩgetha tũthaithe Ngai twĩ hamwe. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Niĩ na niĩ ũngĩenda kũnyona, ũngĩnjona kũrĩa gwĩtagwo Kĩmende, ndĩ mũtungatĩri kanitha wa HGCC kũrĩa Kĩmende, na ũrĩ o hau taũni ya Kĩmende. Na ũngĩenda kũnginyĩra na thimũ no ũhũre 0722 911 730, 0722 911 730. Na Ngai wa muoyo aromũrathima, amwĩke wega na amũtuge na ime rĩa igũrũ. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Kwaherini. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.